Nĩ hĩndĩ tũramba hema ĩrĩa twĩtaga dome tent, ĩkũiganĩra more than 10,000 people. Na gĩtũmi gĩa twambe hema nĩ tondũ weather ĩno kũrĩ ithuĩ nĩ ĩratuĩka unpredictable, no kure anytime, na tũtingĩenda fans a aini aitũ na arĩa mendete Media Max, arĩa mendete aini a bũrũri ũyũ na arĩa mendete gũkena maurĩrwo. Nĩkĩo tũramba hema. Twarĩkia kwamba hema, ũngĩrora gũkũ around nĩ ũkuona andũ a Mo Sounds arĩa matũhete sound, nao nĩ mambĩrĩria gũ set sound yao. Ũngĩrora, ũngĩthiũrũrũka gũkũ kĩwanja, nĩ ũkuona gĩgĩtherio, gĩkĩhatagwo nĩguo gũtikanagĩe na handũ hangĩgĩa na gatuma. Everything is being done. Nĩ twĩ na iheo nyingĩ mũno tũkaheana mũthenya ũyũ. Nĩ twĩ na ngari tũkaheana mũthenya ũyũ, na ngari ĩyo ũragũra kaũndũ raithi mũno, ciringi 20, nĩ ũkahota kũinũka na ngari, 20 bob only. Na ti atĩ nĩ maheni, ngari ĩyo ona nĩ gũkinya ĩrakinya, ĩgũkorwo igĩtwo handũ haha ũguo. Na yakinya nĩ tũgũkorwo twĩna ihinda rĩa kũmĩiga handũ hega na harĩa mũndũ agakorwo akĩmĩona, yani na to kũmĩona. Waruta ciringi 20 ũtũme kwĩ paybill number 299 590, nĩ ũkagĩa na mweke wa kwĩhotanĩra ngari ĩyo. Koguo ti ũndũ ũhoro wa kwĩrwo atĩ ngari nĩ ĩkanengerwo, nĩ ĩgeka atĩa, na draw ĩgekĩrwo haha igũrũ stage-inĩ ĩno, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkagĩa ngari ĩyo, namba ĩyo ĩrĩa ĩgacagũrwo, anengerwo cabi nĩ mũndũ gwĩtwo Diamond Platnumz. Na nĩ tũrathiĩ na mbere, ona nĩ twĩrĩte andũ aitũ matirongerera mbei atĩ tondũ nĩ kũroka ageni, kũrarĩhio ũrĩa kũrĩhagio. Koguo andũ moke, na tondũ tũrenda andũ moke aingĩ, ona kũrĩa guothe matongerere, tuge tarĩa mongerere itanda na mongerere facilities nĩguo kũhote gũkorwo, na nginya rĩu twĩ ready.